wanatembea, wanajifungia kwa mahoteli wakipiga story, hawajui dunia ingine inakaa vipi. The only solution ni kuempower our youth. Gukiri uguo kuria hotire kwaria president ni athire na mbere na kuheana ciiraniro kiondolita ari hamwe na waki wa thibitari, nyumba cia raithi ona mafarafara. Mpango nimeanza hapa tunaweka pesa ya serikali. County government itaweka 250 million, national government itaweka 250 million, tujenge county aggregation and industrial park ambayo itawezesha wafanyibiashara wa Isiolo wawe na mahali ya storage, wawe na mambo ya cold room. Maumirira ma muthenya wa muthia wa icera ria president rugongo rwa bururi rigikira ruri kugashira kwa mageria ma president kwendekithia wathani wake gitaru-ini kiu kiria gitamunyitite mbaru na njira nene githurano-ini kia mwaka wa 2022 na aria ehokete ni magakorwo makiibaibia kiondo giake gia kumuhotithia guikara thingira-ini wa iregi thutha wa githurano kinene kia mwaka wa 2027. Girifotera Inoro TV retore kwani wa Boi wa Macharia. Haya, niguo gwagitinda kuria mwena wa Isiolo uteti. Ngwataniro ya Kenya Kwanza tio ya aria aingi thiini wa bunge na one kurumirira itua ria cirithania atatu a igoti nene cira-ini uria wahanditwo wa gutetia itua ria speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula ria ati Kenya Kwanza nio aingi thiini wa bunge ya bururi. Igoti riri oho niriugite ati Wetangula ndafatie gukorwo agituika mutongoria wa kiama kia Ford Kenya ario speaker kuona ni mugaro na watho. Julius Kareithi wa munene na ndeto yo. Ngwataniro ya Kenya Kwanza itugitio kimakothutho igoti gutua tetiwe iri na uingi wa abunge bunge-ini ya bururi. Ndeto ira igite speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula haceke kurumirira matua maria atuire kuma thirikari ya Kenya Kwanza ya yukia wathani. The Kenya Kwanza coalition is the majority party and the Azimio la Umoja One Kenya coalition party is the minority party in this house. Ituine ria cirithania atatu John Chigiti, Lawrence Mugambi na Jairus Nga igoti rituite Wetangula ni agararire watho riria atuire ati Kenya Kwanza niyo aingi bunge-ini ya bururi kuri tariki 3 mweri wa 10 mwaka wa 2022. It is hereby declared that the Honorable Speaker's ruling or determination are contained in his communication from the chair made on 6th October 2022 on the majority and minority in the National Assembly violated Article 108 of the Constitution and therefore it is null and void. Itua riri rikinyaniirio acirithania makiuga matua ma Wetangula mationanire wira wothe wa ati ciama cia MDG, UDM, PA, CCM na Maendeleo Chap ni ciakiranire agreement na mwahu wa Kenya Kwanza thutha wa githurano kia mwaka wa 2022. It is for the first time a speaker in his place is removing members of parliament from one party to another party. He has become the registrar of political parties. He is the speaker of the National Assembly. He is law unto himself. What we have witnessed today is dictatorship by parliament and through the speaker. Kenyans gave registrar of political parties exclusive mandates to manage political party affairs. There is no any other office in the Republic of Kenya unless it is the judiciary interpreting the law. Ituine riake hindi yo Wetangula atuire ati Kenya Kwanza yari na abunge 179 nayo Azimio la Umoja abunge 157 thiini wa bunge ya bururi. Ihoya ria bunge kwenda ituriri rugamio kwa ihinda ria thiku 45 niriteanirio indi igoti rikiuga speaker na wiathi wa gutemania ihoya ria gutetia itua riri. Girifotera Inoro TV Jitagwo Julius Kareithi wa munene.
Tugitigana na riboti ya muri wa munene munini wa mutongoria wa bururi Kithure Kindiki augite ati thirikari ina mwihoko ati mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni agacagurwo gutuika muikariri giti wa ngwataniro ya urumwe wa mabururi ma Afrika thiini wa githurano kiria gitigaritie o thikũ nini kihanike. Kindiki augite ati President Ruto ninge na Raila manyitanĩire thutha wa githurano akiuga ati no meguthie na mbere na kurutithania wira wa hamwe na nikio Ruto aranyita mbaru Raila mitwa yake ya kuhiukia uhotani uyu thiini wa githurano giki. Kindiki ekwaragia ari kuria county-ini ya Kisumu na kuria tongoririe mihango ya kuhingura Huduma Center kuria ugite ati thirikari no iguthie na mbere na guteithiriria mbeu njithi. Unajua sasa baada ya uchaguzi kiongozi wetu Mheshimiwa Ruto, kiongozi wetu Mheshimiwa Raila wamekubaliana ya kwamba kwa sababu ni marafiki wa siku mingi, hata zamani huyu Raila na Ruto walikuwa pamoja katika ODM, kweli si kweli? Sasa wamesema kwa sababu uchaguzi ulipita, kuna kazi kubwa ya kiongozi wa bara la Afrika kule Addis Ababa, na rais na Prime Minister Raila wamesikizana ya kwamba nchi ya Kenya itaunga mkono kwa 30 ili kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Odinga akuwe kiongozi wa bara la Afrika kule Addis Ababa. Na kwa sababu hiyo mimi nataka niwaambia kwamba sasa the biggest campaigner wa kutafutia Mheshimiwa Raila hiyo kazi ni William Ruto. The first voter ule atampigia kura ni Mheshimiwa William Ruto. Ule atamobilize the other voters na chief agent wa Mheshimiwa Raila ni Mheshimiwa William Ruto. And we are very confident that our Prime Minister Raila Odinga is going to be the next chairperson of the African Union Commission. He is a qualified Kenyan. He is a qualified Kenyan. He deserves it. And he has the ideology that will take this continent to the next level. Na serikali sasa imekuwa pana, hakuna watu wako nje ya serikali, sisi zote tuko katika serikali, na ndio umeona hapa, si unaona tuko na mheshimiwa. Aya, na wakigwa githurano ni kiumia giki kingi twerekeire. Maafitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Rang'ata rĩu nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa magigi na kĩrĩa kĩrahanĩkire itũũra-inĩ rĩa Kambi Moto kũrĩa Jackson Mukundi ũrĩa kũrerĩkana atĩ aroragirwo nĩ ũrĩa mwandĩkĩte wĩra. Kũrerĩkana atĩ Mukundi aroragirwo kũrũmĩrĩra ngucanio ya marĩhi ma nduthi ta ũrĩa Gĩtonga Wambui aratũtarĩria. Mbica ĩno ya Jackson Mukundi nĩyo ĩratũtũnga maitho, na haha nyũmba-inĩ ĩno niho Mukundi araikaraga mbere yake kũragwo itũũra-inĩ rĩa Kambi Moto mwena wa Rang'ata. Tũracemania na nyũmba na arata ake, ithithi ciao ciĩcorete kĩeha, o mũndũ na ciugo thuranĩre makĩririkana mũtũũrĩre wa Jackson Mukundi. Kuja nikapigiwa simu saa 6 usiku kuambiwa jana anapigwa, akatumanisha watu kwangu watu watatu. Nikaogopa hiyo saa 6 kutoka nje juu fita nasikia ni mafaite, sasa toka nikiwa peke yangu. Walikuwa na dent mingi sana. So mimi kama nikiwa peke yangu singeweza kutoka. Hata kama ni wewe unachunga hizi ni gari za watu, huwezi toka mahali. Kuringana na muihwa wake, ahugete Mukundi aroragirwo nĩ mũmwandĩki kumana na ngucanio ya bodaboda na ĩrĩa kwa ihinda iraya akoretwo akĩruta wĩra nayo. Hiki venye alikuwa amempea pikipiki akaenda nayo kama siku 3 hivi 4. Sasa venye kumrudishia pikipiki, sasa hiyo ndio furugu ilianzia hapo. Tuna pikipiki, mimi namuona tu mara mingi akona pikipiki, anatumwa mzigo analeta, that's to it. Hii pikipiki ilikuwa wanaendesha na huo mjamaa. Hakuwa naendesha anabeba huo mjamaa. Sasa nisikia si hiyo pikipiki ilipotea. Huyu anataka kusema ati
sijui alia naye wapi, alia naye kidogo alafu akarudisha. Thutha wa mumwandiki gwĩkũĩrwo gũtabania gĩko gĩkĩ, ahikari na matũkũ ya maratharĩkĩire nyũmba yake na kũmĩmomora. Ona gũtuĩka mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno nĩararĩkĩtie gwĩthara, famĩlĩ yake rĩu ĩkĩenda kĩhoto kĩa mwana wao. Amemfungia mpaka kwa hiyo mlango na ndani na kufuri, na akamuua, akamfunika kidogo, akamtoa nguo zote. Sasa tulipata mimi ile kitu nilimwangalia, mimi ndio nilimpindua. Hii niliona hapa ni kama chuma walikuwa wamemgonga hapa, nikaona kuna kasimo iko hapa kama ya msumari hivi. Hii mguu ameiweka ndani yote, ni kama amefunja funja. Alafu kijana alikuwa na operation, kama walimkanyanga tumbo. Famĩlĩ ya Mũkundi oho yugĩte raikara na haho, makiuga mwĩkũĩrwo ahota gũcoka na kũmagera ngero, kuona nginyagia thaa ici ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Riboti itarĩ njega mũno hau, na tũthiĩ kũrĩ o riboti ĩngĩ ta ĩyo kũrĩa Kĩrĩnyaga, kũrĩa mũndũrũme ũmwe ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ arahonia nguraro thĩinĩ wa thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũya, na ũũ nĩ thutha wake kũgurario ciĩga ciake cia thiri. Nĩ mũndũ kũrerĩkana atĩ arathiĩte kũmũrandũra gathirĩ gake ga ciringi 50. Nĩ ũndũ rĩu ũrarakĩte aikari a taũni ya Kutus na arĩa mũthenya wa ũmũthĩ marũgamirie mĩhang'o yothe ya wonjoria gwa kahinda magĩkũmithia gĩko kĩu, ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Nĩ mĩrurumo ya rithathi mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa maabitha borithi makũgeragia kũgitĩra biacara ya mwĩkũĩrwo ũmwe, na ũrĩa aikari matetetie nĩ kĩrĩa marauga atĩ nĩ kũguraria mũndũ na ciĩga ciake cia thiri. Mũndũ ũyũ nĩ athamie wĩra wake aba thutha wa gũkorwo nĩ ararutĩire mũndũ ũcio uciari wake. Rĩu tũrarora mũndũ to nĩoka atinia mũndũ ũyũ uciari wake. Egwĩka atĩa ũcio? Egũkorwo agĩka atĩa? Kũringana na aikari ya kũragĩire na ndũgama na mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ wa Aramithi, na kũrĩ ũrĩa ũragurarĩtio arathire kũrandũra thirĩ wake wa ciringi 50. Mwanake wĩtagwo Jose ararutĩire Jose wĩra, na tondũ Isaka ararĩ na mbia cia Jose rĩ, Jose aramwĩra agĩre mbia ciake kwĩ Isaka cirarĩ ciringi 50. Rĩu mũthiĩ kũgĩra mbia rĩ, nĩguo Isaka aramwĩrire ena ũhĩ, nake mũthii aramwĩra nawe wĩna ũrĩa mũingĩ, tondũ Isaka nĩ aragia nĩ mũndũ mũtũrĩku. Au nĩho rĩu aramũnyitire aramũgucũrũria na kũu thutha na aroya kahiũ. Ĩyo nĩ statement ĩrĩa mwanake ũrĩa wĩ thibitarĩ igoti mũtwarire aheire, aroya kahiũ, maranjia kũng'ang'ana. Aikari maugĩte atĩ mwĩkũĩrwo ũyũ aroire kahiũ na kũguraria mũndũrũme ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte akorwo agĩthaitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya. Rĩu bwaĩta tondũ nĩ aratemire mũthiĩ, na mũthiĩ ndararĩ na ũru, arathiĩte gwĩtia mbeca ciake, nĩoke o rĩu atharie nyũmba ĩno yake athiĩ, kana erete kũ ithuĩ atwereithie nĩ ate kũrathiaga. Aikari nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga atĩ nĩ kĩa o nyamũ, kuona atĩ 50 ndĩraiganĩte ihera ta rĩrĩ. Ndĩroria mwana ũyũ tondũ nĩ mwana wakwa rĩ, niĩ ngaciarwo rĩ, angĩkorwo nĩ arutwo na kũu gwake arutwo gwake akanjiara rĩ, agaciara ithe rĩ, tondũ rĩu ndacoka no mũrĩngĩ rĩ, mũndũ ũcio rĩ nena mũkana ena ciana ĩ, ũyũ wakwa gwĩka atĩa? Mehĩtĩte kwaga kũreka mwĩkũĩrwo gũikara atagũtacũkĩrio makinya ma watho, na kũrĩa maabitha borithi maugĩte atĩ nĩ manjĩtie ũthuthuria na nĩguo mahote gũikia ngono mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũthiĩte rĩũrĩro. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Mahĩtia mũno makĩria ũkĩringithania atĩ nĩ ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 50 mwanake arakĩmũrenga gwake, na nyina wake one na kĩgirĩko nĩ ũndũ wa rĩngĩ gũkĩaga gũciarwo. No tũkũhona nĩ akũhona na agĩcoke ena hinya ũrĩa wagĩrĩire. Twambe tũikĩrie thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa mohoro ma Inooro thaa 3. Ndũgathiĩ kũraihu na ũkĩririkane atĩ twĩna nginya ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa macani ũrĩa ũkoretwo ũgĩgĩikarĩte kwanyu ndiũĩ kũhana atĩa. Kwa ndagĩka ĩno ndaguthũka kũrĩa Marigiti. Tũgĩcokereria famĩlĩ ĩmwe kũgirĩka thutha wa kwaga mwĩrĩ wa mwana wao mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Naikuru.
Heritage Mabati tukwendagiria mabati makogita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina Valentine's offer hari gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya ro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na oho twina marehi ma kahora. Tuhurire thimu 0746667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani ya narada imedalia pesa. Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Top Gear Lounge Kenya. Oh yes, thutha wa kwihotanira ngerenwa wa imwe igere izato riu mwaka uyu mweru ni twihariirie gutigirira ati we niwe gwatira broti guku Top Gear na mathogora ri tuthiete na mbere na gutinangia. Twina migunda juja iria turakwenderia 550 na 895,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, First Floor kana tuhorere thimo namba 0708 300 999. Top Gear ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. We musialika na murutwo uretha college, karibu Trans-Africa College Thika Town. Intake ya February 2025 nirathie na mbere. Twina courses ya craft, certificate na diploma level ta hotel and catering management, culinary arts, barista and mixology, information technology, electrical engineering and plumbing, motor vehicle engineering, hairdressing and beauty therapy, journalism and mass communication, business and CPA, fashion design, healthcare assistant and caregiver na ingĩ nyingĩ. Nitwethagira ruto itu mawira na attachment bururi-ini na nja wa bururi. Twina hostels cia gukoma na marihi ni mafashirire. Nundu uhoro makiria tucerere campus itu Thika Town na Elion Center kana utuhurire thimo 0722 518 307 kana 0714 558 559. Trans-Africa College Thika Town, developing people, inspiring future. Baba witũ John Kanoru ũke tũkuone mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ. Baba ndũreke mũno mahĩtũkĩte mĩaka 22 ti mĩaka mĩnini baba. Fuel your day with Citizen Duka and Quickmart. Get a breakfast snack pack, mandazi, egg and samosa at only 95 shillings. Or lunch pack, bowls and soda at only 145 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. The home of discounts. Takunyita ugeni o ringi na ni ngatho ni undu wa guturumirira nginyagia we uratuona nenda-ini citu citiganite.
Mutangathi wi ngumo Leonard Mambo Botera na uria wikaine muno na tabarira ya Je Hu Ni Ungwana riu ni akuite. Ndomereri kuma kuri family yake yugite ati Botera arakuire ari wa ukuru wa miaka 85 na akuite akiamukira urigiti thibitari-ini umwe guku mucii munene wa Nairobi. Rugano rwa utangathi wake rutingiriganira na nigukorwo ni ati gwa kahinda kamwe ni akorirwo akihuthika ni aria magaruraga thirikari mwaka wa 1982 na ni ahinyiriirio ni atabania a uhoro uyu gutangathira bururi. Wangui wa Mwangi ena ndete no makiria. Je, huu ni ungwana? Mururi wekũranĩine na ũrĩ igweta wa mũtangathi ngũthi Leonard Mambo Botera nĩ ũkirĩte kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩake rũcinĩ rwa aramithi akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe Nairobi. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ famĩlĩ yake akiuga akoretwo arĩ mũrwaru gwa kahinda. Leo asubuhi kama saa 3 hivi tukapata habari kwamba amewekwa oxygen na yuko katika hali mbaya zaidi, lakini tuzidi kumuombea. Baada ya nusu saa tu tukapata habari kwamba kaka amelala. Rugano rwa Botera rwa utangathi rwambĩrĩirie mĩaka-inĩ ya 60 ceceni-inĩ ya thirikari ya VOK ĩrĩa ũmũthĩ yũĩkaine ta KBC. Arĩ gũkũ nĩkuo ekorire hatĩka-inĩ mwaka-inĩ wa 1982 hĩndĩ ya igeria rĩa kũhagũra thirikari kũrĩa ahinyĩrĩirio nĩ atabania a ũhoro ũyũ gũtangathĩra bũrũri atĩ thirikari ĩrĩ moko-inĩ ma mbirarũ. Hapo ndio mara nyingi alikuwa akituelezea vile ilivyokuwa, ile mambo aliyompata, vile alivyochukuliwa nyumbani na wanajeshi, akapelekwa studios kutangaza na uchuka kwamba Kenya. Hiyo ni kitu ambayo ilimtia uoga kabisa, hakuamini kama mambo kama yale yalifanyika. Ni ungwana ĩrĩa ahũthagĩra kumulika maũndũ matiganĩte megiĩ ũrũngĩrĩru wa mĩtugo. Baada ya kustaafu, lakini bado nafanya kile kipindi changu cha Je Hu Ni Ungwana ambacho ni mashuhuri sana, na pia vile vile nafurahi kuona kwamba bado nawaelezea watangazaji wa sasa na watangazaji wa zamani mbinu kadhaa za utangazaji. Thabarĩ ya mũtũrĩre wake wothe wa utangathi ĩrĩ ibuku-inĩ rĩake rĩrĩa acabithĩtie na kũheritwa Je Hu Ni Ungwana ta tabarĩra ĩno oĩkaine nayo. Kwa mũciĩ itũra-inĩ rĩa Freetown Mombasa, andũ a nyũmba yake na arata nĩ macakaĩte na njĩra nene gĩkuũ gĩake makiuga nĩ moreirwo nĩ gĩtugĩ kĩa bata mũciĩ-inĩ wao. Mtu ambaye alikuwa anapenda mambo yanyoroshwe, living right. Kwa kizungu ningesema it was like a moral cop, you know, somebody ambaye alikuwa anapenda maadili, mtu aishi maisha mazuri. And also what I'd say stands out, he was a very very jovial person. President William Ruto acakaĩte Botera ta mũtangathi ũrarĩ na kĩheo kĩa mwanya ũrĩa mũgambo wake wathamakire umemerekeine wa ĩmwe kwa ĩmwe wa mũbira o hamwe na tabarĩra yake ngumo ya Je Hu Ni Ungwana, na nĩ egũtũra aririkanĩtwo kũhĩtũkĩra atangathi anini arĩa akũrĩtie. Nake President wa kana Uhuru wa Kenyatta acakaĩte Botera ta mũtangathi wĩ ngumo nene na ũrĩa itemi rĩake bũrũri-inĩ na umemerekeine rĩgũtũra rĩtĩkĩte na gũtũgĩrio nĩ ya Kenya othe. Mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa komishoni ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika Raila Odinga nake aririkanĩte Botera nĩ ũndũ wa itemi rĩa bata anyitire rũhonge-inĩ rwa umemerekia ta mũtangathi wĩkũranĩire na wĩkĩrĩire maũndũ ma gũthomithia na gũkenia andũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Royal Media Services Wachira Waruru nake augĩte gĩkuũ kĩa Botera nĩ ũhoro wa kĩeha ũrĩa ũracokia bathia ya mũtũrĩre mũraihu na mũkinyanĩru ũrĩa ũcangĩire gũkũria iheo nyingĩ cia ũtangathi bũrũri-inĩ. Athiĩte na mbere kuga nĩwe wambĩrĩirie ũtangathi wa ĩmwe kwa ĩmwe redio-inĩ, ũhoro ũrĩa wĩkũranĩire ũtangathi-inĩ wa bũrũri o hamwe na gĩtarũ gĩothe kĩa Afrika ya irathĩro kũrĩa rũthiomi rwa gĩthweri rwaragio. Kuma gũkũ kwa Inooro TV tũgatũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ famĩlĩ ya Mambo Botera. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na andũ arĩa maciarirwo kuma mĩaka ya 2000 tarĩ njina director ũmũthĩ gũkũ ũguo no matũhoire karũgano twamũthikagĩrĩria na agĩtũma ithuĩ amwe aitũ twende ũhoro wĩgiĩ ũtangathi. Family imwe kuma itũra-inĩ rĩa Kĩratina kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu marakaĩra thirikari ya kaunti ĩno ya Naikuru ĩmateithĩrĩrie kũrigicĩrwo kĩriga gĩa kũra kwa mwĩrĩ wa mwana wa mĩeri 7 na ũrĩa family yugĩte ũrarĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Nakuru level 5. Family ĩno yugĩte atĩ ĩraharĩirie wega gũkorwo magĩthiĩ gũthika mwana wao kũrĩa mwena wa Bomet, ĩndĩ matingĩhota rĩu gũkĩrĩkana atĩ ambĩte kũrwara agĩcoka agĩkua kĩrigitwo thibitarĩ-inĩ munene wa Naikuru. Robert Wamaina ena ndeto ĩno makĩria. Mwili napotea aje shwari.
Nigicanjama kiria kirokire nyumba-ini ya kuiga miri ya thibitari munene wa Naikuru thutha wa andu a nyumba na arata mutigaire Mercy Chepng'eno uria ni mwana wa miaka 7 kwirwo mwiri wake nduronekana. Tuliweza kuambiwa tulete jeneza na nguo ya kumvalisha mtoto, of which we did. Wakachukua wakapeleka ndani, so wakatuambia ngojeni nje tunatayarisha mwili. We waited for 2 hours. Wakatuambia no, mwili imefreeze sana, wacha tutoe kidogo, wacha kufreeze. Nilipoingia mochari ndani, niliwaambia nataka mwili. Wakaleta soja hapo hivyo. Soja akasema nafunga hii mlango. Nikamwambia hii mlango amfungi kama mjanipatia mtoto wa sister yangu. Family no kuma itura ria Kiranti na Naikuru iragirite mwiri uyu muthenya wa ira igatabania mathiko mwena wa Bomet. Indi thabari no irathata na nginyagia riu matigana kuona mwiri uyu. Kwa sababu wakati ambapo alikuja na akaweza kulipa kila kitu ilikuwa sawa, lakini wakati huo anaidisha mwili ilikuwa ni shida tu. Akauliza mwili uko wapi wa mtoto? Wengine wanaingia huko ndani wanajifanya tu wako na shughuli, lakini hawawezi kumuelezea vizuri, na hivi alikuwa anajihisi vibaya sana. Wanataka itafutwe hiyo mwili ipatikane, alafu sasa ndio waende wazike. Kuringana na murugamiriri munene wa thibitari uyu augite aruti wira nyumba-ini ino ya kuiga miri ni manjitie kwandikithia ndumiriri na maabitha a DCI guku mabuku megie miri ya ciana 5 iria irarutitwo kuma mochari-ini ino magithurimwo gwetha kuria mwiri uyu wahirirwo. Tulijaribu kutafuta mwili hatukuweza kupata, so tuka engage DCI na security ya hii area na tuna expect wanaendelea na investigation. So far police wamechukua statements za watu wenye walikuwa usiku wa kuamkia jana, na watu wote wenye wanafanya kwa hiyo mochari wote wataandikisha statement. Mothekenda urugamiriri wa thibitari uyu ni worotetwo kumana na utingia ruwira-ini uria uracungiriirie kura kwa mwiri uyu guku atongoria na ateteri ihoto cia muingi makirikira ndeto ino. Yule ambaye aliandika hii burial permit aliandika akijua mtoto yupi anazikwa, because the burial permit is here. Makaratasi ya kwamba mtoto alikuwa referred hapa na akalazwa ziko hapa. Je, tunataka kuuliza hii hospitali yetu ya PGH shida iko wapi? Mtoto akiingia katika hii facility, kitu ya kwanza anakuwa documented. Ya pili anawekwa ile tag katika mkono. Family ino ni ya mutumia na muthuri mari na wathe wa kwaria na kuigua. Haki ya Mercy lazima ipatikane. Yes. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Tugicokereria mundurume umwe kuragwo ni njogu mwena wa Igembe ya rugongo Miru. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina Valentine's offer hari gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya ro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na ho twina marehi ma kahora. Tuhurire thimu 0746667456 kana tucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Twacokereria na tuthie na mbere na gikundi kimwe kia atwarithia a nduthi kuma Githurai kuria mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu riu ni magunikite na mugunda wa eka 9 limiti-ini iria mekiranire na kambuni ya kwendia migunda ya Top Care unyitaniri na bengi ya Equity. Moses Gige hatinda mwena wa Athi Juja kuria atwarithia a nduthi mekuonagiririo kuria megwateire broti ici na hunduka na riboti ino. Mwena wa Athi Juja famu kaunti-ini ya Kiambu niguo bengi ya Equity inyitanire na atwarithia ya anduthi kuma mwena wa Githurai na ikamagurira mugunda wa makiria ma eka 9 kuma kuri kambuni ya kwendia migunda ya Top Care.
kuria maririhaga kahora kahora kuhetukira wiguano wao na bengi ya Equity. Top Care ni itikirite kumenderia mugunda na finance ni Equity Bank ni turorete tukona na nikyo turamahe runi na miaka 3 na tukamera runi rou matikurihona na mwaka omwe na tondu ni twi mathukumaga o muthenya ona no marihe runi rou o muthenya o mweri nginya miaka 3. Andu a boda boda ringi ni moneka ata marathukuma mbeca nini no hari mbeca icio ni mahotete go save na makanyitanira na bengi ya Equity na riu nayo bengi ya Equity ikahota kumongerera kana ikahota kumateithiriria megwatire buroti thiini wa ngirimiti ino. Atwarithia ya anduthi megukorwo makiigithia na njira ya kurihaga ngombo cia mugunda uyu kuhetukira bengi ino, mundu agitikirio kurihaga kahora kahora kuringana na mbeca iria arathukuma o muthenya. Mbeu njithi na aya mena tubiacara tunini bata wa kunyitana mwitage kundi ni tondu wi wike ndungihota tugaga mugunda tiguteoteaga urehete andu haha ni guka kumateithia. Uhoro wa kuigaga mbeca nini ni kindu kia bata muno makiria asa tondu gutire hindi tungiona mbeca ici ciothe rita rimwe tondu weterera gukona mbeca nyingi ndigwiciria ni tukaimira no uigithia wa mbeca nini haha neo tuonekane twaimira muthenya umuthi. Arugamiriri a kambuni ya Top Care makiuga giki ni kionereria kiega gia kunyitirira mundu wa thi na teriu gutire mundu utangihota kwigwatira tiri. Mundu wa boda boda ringi riria areruta kana riria arerutaniria kugia na kia giake uhoro ucio ni mwega muno na ni urahe muoyo nginya andu aria ringi hihi mahota kuona mbeca cia utaire nini no ngwire atiriri mbeca ciaku ti nini korwo no uhote kwibanga wega. Ino ni ceceni ya Inoro TV Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ngige na tugithie na mbere gukirite kieha na maithori itura-ini ria Muriuntune guku ni igembe ya Rugongo kaunti-ini ya Meru na une thutha wa mundurume umwe gutharikirwo na kuragwo ni njogu muthenya barigici andu meroreire. Thirikari kana tharikire no ningi ni imwe ya nyingi iria cia nyamu cia githaka na bara gatagati ka nyamu cia githaka na muingi ugicakaya riu. Thirikari ni oretio ikorwo ikigathika mitaratara mirumu ya kuhukia nguraro ici kana mathina maya ma nyamu cia githaka ro ndomwe na muingi. Nebu aikari magithanda magite wa gwika makiona umwe wao agibiririkio agikinyagiririo thi na guthikwe muoyo ni njogu itura-ini ria Muriuntune igembe ya Rugongo kaunti-ini ya Meru. Tharikira ya mundurume ucio wira-ini wa gibarua mugunda icorete mbica ya haho aikari maragerera amuo ene mahitia gutharikirwo maratigirwo hathara itahana migunda-ini yao. Alikuwa anaenda kibarua na hiyo kibarua alikuwa ameenda kushughulikia ile watoto yake, ndio hii wako hapo karibu watu 10 ili tupate usaidizi tuziwe tunaenda mashambani mwetu tukiwa naoga. Aikari maikite ihoya kuri thirikari family ino iriho gikukia mwendo wao kuona niwe urariagwo na niwe uraroretwo iguru na riu kumana na gikuo giake mangetheirwo ni ukia. Ni ndugu ambaye ako na watoto wandogo na yeye ndio alikuwa tegemeo kwa hii familia. Tafadhali tunaomba waangalie hii familia. Mama hii haina mahali popote pa kwenda. Walikuwa anafanya kazi ya kibarua kwa masamba ya wenyewe, analipwa kila siku 300 au 500 kwa ile kazi alikuwa anafanya. Tharikire no iritigite muingi wa gukuhina kuraya na maithori ni imwe ya tharikira ikari makoretwo magitungio mena ngurani ya bururi. Ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS rukiurio rutige gucerithiria marihi ma kuhura maithori aria matharikirwo kana aria mahutio ni nyamu cia githaka. Hizi ndovu wakati wanapoingia area hii wanaharibu mimea kwa mashamba, alafu kwa watu wanakuwa hatarini. Kila wakati huwa wanatusumbua, kila mwaka huwa wamekuja huku mahali huku. Njogu iyo iracokire kuragwo ni maabitha KWS na njira ya kumiratha itanagera ngero makiria. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Winnie Kimani wa Mugai. Tugicokereria ngucanio cia ligi nene ya FKF kuingira raundi ya 20 weekend ino.
Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna Valentine's offer harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Tegira iharo-inĩ kũrĩ we mwendi wa mathako na ligi nene ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu ĩraingĩra mũthungũko wa 20 wikendi ĩno na kũrĩa kũbangĩtwo ngucanio 4 mũthenya wa rũciũ na 5 cigĩbangĩrwo mũthenya wa kiumia. Harĩ ngucanio cia rũciũ, Nairobi City Stars makanyita ũgeni Bidco United, Bandari ĩthakĩre mũciĩ kwao na Sofapaka, nao Mathare United manyite ũgeni ateteri ya gĩkombe gĩkĩ Gor Mahia gũkũ ĩrĩa ĩratanywo gũkanakorwo nditũ mũno.